Kiaria mere matatu mege mainie na uhoro ye wonjoria kana maundu megie ginya iganda mwena ucio waida leto gukorwo tukiarania na mutaaramu Rachel Njuguna niwe tugukorwo tukiurania nake ni atia turorete nako ni kuru kana ni kwega tweteterere uguo niguo tugukiurania no bururi ndugetha magwo kwagire kana guthuke gukwagirira turi o guku gwathuka tuthukanie nakuo no ndina kiuga yandu hagithukite ni tugukorwo tukiheo utaaramu wigie magoti maria turagitigira na njira nene twaigua ati ni ithuĩ tugukorwo tukiriha igo kiria tugi service na tukihe thirikari mbeca mbeca ici igukorwo ikiuma ko uguo niguo tugukorwo tugikiurania na tugukorwo tugigitaririo ndeto ino ni Rachel Njuguna no ria nake ni mutaaramu mwena-ini muno makiria maundu megie magoti hau sana na reke ambe tugeithie na nigetha tukimenye akoretwo ikarite ta muno uria akoretwo ringi ekiriire na njira nene. Karibu sana. Thank you muno. Rita riakwa ni Rachel Njuguna na ngoragwo ndi mutaaramu wa maundu megie magoti thini wa kambuni etagwo Ernst & Young na guku tuikaine muno EY ino ni kambuni ya utari wa mathabu na tukoragwo guku Kenya na mabururi mangi manja na ningikenete gukorwo ndi mugeni waku umuthi. Karibu sana. Budget ya shiringi trilioni 3.6 ndiri yagwetwo kuri andu maraina ina makarigwo atiriri tuguthie nako ni hindiria budget ino turaigua uhoro wayo yagwetwo we mundu wigie maundu mutaramu wa magoti ono tonga wa bururi ukirio thiini wa maundu-ini macio urona twerekeire ko turi o haria hagiriire kana maundu urona maikarite atha utanakinya kuri mateta maria mena a Kenya. Nie ngiurora uhoro ucio kuma background ya uhoro wa urihi wa magoti. Of course netorona ne budget nene tondu nukurikana mwaka muthiru twari na budget ya trilioni 2.8 riu mwaka uyo turathie trilioni 3.6 uguo ni kuoneka o mwaka budget irathie thiete iguru na no wega turirikanie muthikiriria witu na mwiroreri witu wa umuthi ati thirikari ndikoragwo na mbeca ciao igite handu keheri-ini andu aria mateithagia thirikari kurogota mbeca icio kana gukorwo na mbeca cia gutwarithia bururi na mbere ni wananchi kuguo Wanjiku no muhaka akorwo ageikia guoko muhuko wake muno nigetha ahote gusupport thirikari na budget ino irendekana ya trilioni 3.6. Haya ni uria tukoretwo tuikarite bururi uyu ni gukoretwo thine ta mwaka umwe muhituku bururi ukoretwo wina thina munene muno makiria wa kingo gia COVID-19 mabiacara maingi ni mahingitwo okorwo ni andu aingi aria mandikitwo aingi matire wira angi me nuthu mishara angi ona matire me leave matirarihwo no hari mbeca ici ndrona thirikari iruiga KRA kana ruhonge rungani wa igoti rugukorwo rukirogota kuma ciringi trilioni 1.7 mbeca icio ciothe ikuma kuri a Kenya na nikio nguigwa mu Kenya ngrecia mu Kenya aramakara rigwa tiriri ithuĩ no tukuona ciringi trilioni 1.7 na uria maundu maikarite. Tithero maina hau hena of course andu ni maraigua uhoro ucio wina kaguoya kanini ni tondu tukiririkana tumite na tutiumite turi o thiini wa pandemic ya COVID-19 na ni tuwe mwaka muthiru ona mwaka uyu biashara maingi ni mahingitwo mamwe makaremwo nginya ni kuriha aruti a wira amwe makainuka na ngirora mathabu maingi maria hotete kurora mwaka uyu ndirona makambuni maingi mara report losses uguo ni kuga makambuni maria twetagirira marihe the 30% corporate tax maingi mao mahota kuremwo ni kuriheo ningi angikorwo maingi ni marathire maranyihanyihia aruti a wira uguo ni kuga kinya PS1 ino kiari irero irogote yahota kwaga kuhota kurogota mbeca icio koguo tukona projection iyo ya 1.77 iria commissioner wa KRA tha ici agirirwo ni kurogota ahota gukorwo na kahinda karito muno gucaria kuona mbeca icio tugiuka hari magoti maya ari na mbere neto beturani atiri toruga ahota kuremwo gukorwo akiungania 1.77 tutekuriganirwo ati hari ona kiria kiratigara isi riu ni iria Kenya magirwo korwo makiruta ikinge ya kuigana ri na budget ni weno ni tunengerirwo ri guguthia atia agikorwo KRA ni kuremwo ni kurogota 1.77 uria guguthie ni twi uria magoti marihagwo bururi-ini uyu tukoragwo on a self assessment regime uguo ni kuga kambuni kana mundu kiumbe agirirwo ni kurora mathabu make na arihe igoti riria riagiriire
Uria ndira expect KRA ike ona thengia gweterera a Kenya marihe igoti riu na kwiyendera KRA ni gukorwo gika mini audits niko guthio kurora igoti rire waturehera he kanyamu kangi wetigiria koguo ni ndira expect KRA ike audits nyingi kana akenya ne makuhota kuriha igoti riri kuma na audit kana cha kiu ni kiure tutangihota gucokia haha undu ungi ingi expect thirikari ike ingiremwo ni kurogota igoti riu mbeca icio irenda ni undu wa magoti yahota guthie gukomba either makombe guku bururi-ini kana makombe na kuja na ni tui debate ino ya uhoro wa ngombo ni koretwo inene muno bururi-ini and maybe economists no magi kiheane uhoro muingi iguru wa ngombo no of course ni tui thirikari yahota guthie nja kana ikombe guku thiini thagio na ringi ni tukwenda gukorwo tugikieheria guoya uria wina Kenya kana okorwo tutikweheria tukimere riu mukirugame ta njambaki nigetha muhurane mbara no no tareke twambe wambie riu gutwira tondu we riu mwena waku muno wa magoti na riu mundu ringi kwi mundu rarigwo ni igoti ria muthemba uriku kwi magoti ta maigana makoragwo makihutia mu Kenya no mbere nene ni twambiririe na guo uria wina andu no ko gwambiriria muti na iguru uria tuguthie tondu riu no ukiri mutaramu nyambe njuge ni kiria kirariria mwananchi no igwa andu marari horo wa mugate na kuragituika mugate ni kuri na na VAT area irenda gwikirirwo mugate na nigetha taru yatani akiaria raugire ati ndakongerera Kenya murigo wa magoti no ni ekurora kuria magoti matakoragwo makirutwo na riu ni tukaigwa mugate no agwetwo tukoria kai mugate uratigitwo atia na ni ugwati uriku mugate wekirirwo igoti ri Bwana Maina ninyonete debate iyo muno media-ini na andu makiaria no tukirora mugate ni twi commodity ihuthagirwo muno bururi-ini witu although ni ndirona andu ingi riu ni turacoka kihumo gitu tugathie kuria ngwaci na tukaria nduma na tukaria ngima kiroko kana githeri no mugate reke tuge ni commodity ihuthagirwo muno currently mugate tha ici ungirora thiini wa VAT ikoragwo zero rated zero rated ni kuga ichanjagwo VAT at zero rate na ni hakoragwo na utiganu munene kuga he kindu kina VAT at zero rate kana gikorwo gitire na VAT all the same iyo kiragwo ni exempt from VAT kuga ni zero rated ni kuga ati mundu uyu urathondeka migate kambuni ni irathondeka migate ikendia mugate ucio ndigo charge 16% VAT no o magithondeka mugate ucio no muhaka mahuthire indo kana motungata maingi nigetha mahote gukorwo magi process mugate ucio for instance toko ringi ni makomborete wabici yo mariha rent ni mariha 16% VAT ni makugura indo ingi cirabatarana ni undu wa guthondeka migate iyo koguo VAT no marihaga ni undu mathondeke VAT makoragwo na rutha rwa guthie KRA na mamitie as refund iyo niyo koragwo difference nene kuga kindu ni zero rated na ni exempt mundu uradiru na kindu exempt VAT eno arihaga hindi iria aragura indo ciake netha thondeke kindu giki exempt iyo ndacokagirio ni KRA koguo minister araiga atiriri tume zero rated to tax mugate at 16% ugo ne kuga mundu uyu urathondeka migate akiwendia ariongagirira arigathikaga igoti ria 16% VAT na ne twe VAT ikoragwo consumption tax ugo ne kuga mundu uria final consumer kana wajiko athie ga kioski-ini kau ke itura-ini riake no okuriha ke igoti riri na riu ri ugwati taru tha ici gwito ne ngugite mathaa ma rucini mugate turagura ciringi 55 ona riu twekira igoti riri tigukiuga ni tuongerera thogora wa mugate na njira nene ni gwati uri kungiuma na no ndo tocio tondu ringi kwa gukorwo tugwika uguo ningi turage mwena ungi twiciritie ni guthondeka turathondeka hau ingi harora ringi muno ni kuga ati wa mbere of course twekira igoti riri 16% ni twanyihanyihia purchasing power he mundu angiongerera igoti riu ria gicunji gia 16 hari igana hata kuremwo ni kugura mugate ucio koguo na mundu urathondeka kambuni ni irathondeka migate yahota gukorwo itakuhota kwendia migate iria irendagia tene ningi tukirora mwena uyu ungi ni tuona thirikari ni heanite mbeca sector itiganite agriculture ni imwe koguo na mbeca ici cirekirwo agriculture-ini yahota kwaga kurehe benefit iria thirikari irenda ni tondu ni twagathika magoti mwena uyu ungi no hindi tu no mundu utari muhinyiririku muno ringi the middle income ana kana high net worth individual ona angiongererwo igoti riu
ritigutuma arege kuria mugate o rucini koguo impact mundu ari meigua kuringana hari ari thiini wa society itu no rutukemereka Wanjiku tondu muno makiri turuga mwananchi wa kawaida ni kuonania na o ni o ringi no tuge andu aingi aria mahutha mari ya mugate ringi ni ithu andu a kawaida na ringi turora horo wigie taru andu aria marutaga wira sector-ini yo ri maroiga andu kuma 100,000 mahota gukorwo magitema wira o purchasing power ni gugithithie toguo akorwo kiuga twambia kuga gutire na mawira kana andu mambia guthii na mbere gutema wira turamenya uria covid ikite ni ta bururi uhana atia tugukorwo tugithondeka hau ndingĩenda kũrora na ĩyo ĩtagwo extreme side tondũ kambuni ici cia mĩgate tondũ no igoti rĩu rĩragathĩkwo he final consumer kwoguo no maremwo rĩngĩ nĩ kwendia mĩgate ĩrĩa marendagia mbere no ndigwĩciria no mathiĩ kĩwango kĩu gĩa kũhinga biacara kana mabute andũ that's on the extreme ũguo nĩ kuga igoti rĩrĩ machanjwo makuoya marĩ manengere Wanjiku okorwo nĩ akũhota kũrĩkua kana aremwo ugo ru murigo wa igoti riri ukorwo he Wanjiku no ti kambuni-ini undu ngire igwa andu magiteta uhoro waguo na no twende ukorwo githutariria na magoti mayo ria magiukaga ni uhoro wigie nduthi kana kibikibi gukuringana na uria kuria macitafi kibiki na andu marauga ati riu ni twambia kureherwo igoti thiini wa nduthi riu ri ni nduthi ucio kugia goro muno makiria uria turakorwo tukirehe ringi na raithi tutikuhota gukorwo tukirehe na raithi ucio igoti riu ni rithiaga atia hau Bwana Maina nĩ nyonete debate ĩyo nayo nduthi kana boda ũrĩa tũgĩciĩtaga gũkũ na nĩ tuge I think mĩaka 5 mĩthiru ũguo nĩ tuonete nduthi ikĩgũrwo mũno thĩinĩ wa mataũni ona matũra maitũ kũrĩa gĩcagi-inĩ nĩ cirahũthĩrwo nĩ ũndũ wa ũkui na andũ kuma haha gũthiĩ harĩa hangĩ nĩ hakoragwo na igoti rĩtagwo excise duty rĩrĩa rĩkoragwo rĩgathĩkĩtwo nduthi icio na watho ũrĩa twĩ naguo thaa ici ũraiga excise duty nĩ 11,600 o wagũra nduthi kana wagura nduthi ya 100,000 kana wagura nduthi ya 50,000 uririha igoti riu no uria bill ino irenda go propose iraiga atiriri tucenjie 11,000 tuthie to 15%. Uguo ne kuga excise duty irikoragwo 15% ya value ya nduthi iria warehe koguo warehe nduthi ici nyonaga ciina na kia ya itu mena bia warehe nduthi ya 200,000 for instance ukuriha 15%. Warehe nduthi ya 20,000 okorwo ni kuri ukuriha 15%. Koguo he andu makuriha igoti nene na he andu makuriha igoti nini kuringana na value ya nduthi iria warehe. Uguo haha hena miena iri ndu ithu turona riu nduthi na miena mwena umwe koguo ni kuga gukuringana na nduthi iria urarehe mbeca uguchanjwo mbeca kuringana na kibikibi iria urarehe uguo niguo na iyo etagwo progressive tax system mundu uria uragura kindu kina goro akahota kuriha igoti inene uria uragura kindu kina raithi akahota kuriha igoti inini uguo ni kuga ona ringi 11,000 watwire irariho mbere no kuringana na nduthi iria mundu aragura kwa ukorwo kwina nginya ongere hariu igotini na nini kuri kiria kuri mbeca yareha niguo waiga kwa ya gukorwo he mundu uririha igoti nini kuringana na value ya nduthi iria ararehe haya heno ndungu kugite uhoro wigie mathire kana uga mbeca ici iria itarakioneka no ikorwo igikombwo guku bururi-ini kana nja wa bururi no utanakinya gwa mathire macio ringi no twari uhoro wigie mathire mangi kana magoti mangi ndiraigwa mahota gukorwo magikirwo uhoro wigie mathaga maya tukihuthagira uhoro wigie indo ta tha jewelry icio ningi ciria ndiraigwa iratagetwo na njira nene muno makiria ni atani na riu tha ici ni njui andu aria makoragwo riu miena ya andu boys road na miena ĩrĩa ĩngĩ makidira na indo ta ici na Nairobi town mambitie kuinaina niguo uguo wiga niguo in fact tungicoka na hau thutha excise tax tene uria twamiui in fact muthenya toyo twakoragwo twetereire tuone excise duty ni yongererwo thigara na njohi na muno yakagirwo hau indo icio cieri tondu yeragwo ni sin tax ni kugeria guteithiriria thirikari orako ni irageria korwo ta igoti kugeria go control uhoro wa uhuthuri wa indo ici ciaragwo ni cithukagia miri itu no over time ni tuonete thirikari ya Kenya na to ya Kenya ikaginya mathirikari ma mabũrũri mangi makigeria ku expand uhoro wa excise duty ekaima kuma kwi sin products to luxury items na ruha tuoka luxury niho turaiga megathi jewelry ke icio itirakoragwo na excise duty no ru finance bill ino ya 2021 iraiga minister ni akugathika igoti ria 10% gicunjĩ gĩa 10 harĩ igana
harĩ igana koguo wathie wagura mugathi wathie wagura mbete ni uririhaga excise duty na ningi uria twaiga progressive tax system mundu urahota kugura indo icio bana maina igoti riri ndangikorwo na hinya muno yene wa kuriha koguo riu no tuge riu ira ni ta tutongo uguo turamurikwo ni taxing the wealthy mundu ndaga ciringi gake no ndirakwira ndaigua ciuma ni igukigia goro mabati namo magite goro riu na kwina tax twaigua ningirenda gwikirwo horo wigie indo ta cuma uguo na riu anjiko no amenya no nginya maundu maru marahutia mundu wothe no ingenda gwaka kanyumba au no ndi mabatara mabati ringi mundu agakiuria riu twathie na njira ino tutigukwo tukiuraga nginya iganda iria tukiri nacio huko bururi-ini. Okay, finance bill no twenayo ndionete horo wa magoti ma cuma no ni twe Kenya tukoragwo thini wa East African Community na East African Community he magoti twetekanagiria mabũrũri macio mothe tukaiga atiriri indo ta ici ni tuli taxaga tugekera igoti rigano koguo ni twetereire East African Community yume na tariff cia cuma na muno mabũrũri uria mekaga ta Kenya no irihie igoti inene ni undu wa cuma iria ciraima ja ya Kenya nigetha mahote go protect industry iria ci guku Kenya tha ici ni twetereire circular yume iyo igukorwo yumite East African Community na muno ni kugeria kugitira ma industry maria me guku Kenya reke njurie ta mundu uria uratwirorera ari haria haitu gakuyu ni tondu taru kwa hinda ria mieri 3 mihituku kindu ta reke tuge kindu njui ta mabati ni magite goro muno makiria na nginya budget ndiri irathondekwo gukorwo nigetha tuigwe ati ni budget yake hitukio kwagia na magoti ta niki gicugerio ko ni gucenjia kwa mathogora na njira yo tondu okono ni kindu ta mabati ni mahaica na njira nene muno makiria gukira uria marakiri mieri 6-7 mihituku uria guthiaga tondu ni uramenya ru uhoro wa uthondeki wa magoti ru no atira gutwika thiri taru no tugio na bill no turariririo muthe in fact ono gya guthikiririo muthe uria minister kuga ndugukorwo ureirwo muno undu bill ino ya neanirwo thini wa bunge ya bururi kuma April koguo horo uyu twinaguo uguo ni kuga atiriri ona andu aria mathondekaga magoti mathondekaga mabati Kenya ni maramenya he discussion cirathie na mbere at EAC level koguo ni maramenya kwahota gukorwo kwena igoti riri kugathikwo koguo magekira mbere magekira igoti makongerera thogora wao mbere koguo maita maingi mathogora maindo ti muno horo wa ati igoti ni rikiritwo ni hakorwo kindu gitagwo anticipation na wamenya tukoragwo na hori wa biashara ni free wina rutha gwikira thogora uria ukwenda kindu giaku as long as mundu uria roka ukugurira ena purchasing power ruginde igwa andu makiaria to ni twaritie nao kuria mwena wa Naikuru Nyeri Murang'a aikari ni marateta muno ni tondu wa maguta na maroigatirire kai maguta matangi thogora bei ya maguta icokio thi na nigetha mukenya atige kuhutio na njira nene na riu ringi maguta toiguaga ni guthi tukagirwo kaigwa ni mongereirwo ni gwathi tukugutha mweri umwe kaigwa ningi ni mongererwo muno kaigwa atiriri batite no ni kumata kana maguta ni meguthi iguru kana ni meguthi uhoro wa maguta Kenya ni ukoragwo very emotive no to compare na mugate na mutu uria ingenda gucoka thutha ni ingenda gucoka thutha budget ya last year neto president ni okire na mitaratara mingi ya guthaitira wa Kenya ni undu wa covid na hindi yo akiguithia magoti kwaria 16% VAT yuka 14 uhoro wa magoti ma andu mandikitwo marihagwo magithie thi cia corporate tax ikiuma 30 to 25%. no uria twariganirwo atiriri bill eyo na budget iyo ya hindi iyo ni yacenjirie formula iria ikoragwo ikihuthika ni undu wa urihi wa magoti riu koguo andu matiaroraga muno formula iyo maroraga magoti maria manyihio na hindi ya formula iyo yacenjirio uguo ni kuga bei ya maguta niguo yathire iguru na ni twi guku iplan iyo igikaga ati determinaga thogora wa maguta koguo o mweri ni maroraga
kuringana na uria magura maguta macio na thogora wa na kuunja magoka magekera formula iyo igathi iguru koguo uria ingiuga ni ati ni formula iyo ya cenjiri ikirehe excise duty ikirehe other levies igekirwo base ni ya go compute VAT uguo ni kuuga thogora wa maguta ugigakinyira mundu urathi kugura haria bombo-ini ni agukorwo akiriha kindu kiiguru muno kindu kingi akenya matarorire muno ni horo wa LPG thaici ni zero rated na ni go explain it zero rated ni kuuga atia no Finance Act ya 2020 yaigire LPG kuma 2021 igakorwo ena igoti ria VAT twakiririo tutige kunegena thaici July kuma July 1 gas ni twirihaga igoti ria VAT gicunjĩ gĩa 13 harĩ 100 na taru indo ta ici ringi andu no mone tari cikoretwo ikimateithia na njira nene koguo gutire gucokana thutha no nginya undu uthie na mbere uria ndirona Maina I think muikari wa bururi uyu na to guku tu ona mabũrũri maria mangĩ to ningithikagiriria ngakĩigua uria Tanzania kurathie uria Uganda kurathie na uria America kurathie ndigwiciria bururi no ucoke na thutha tondu wa mbere as Kenyans ni tuwi twina devolved government na haha twathia gucagura tukiuga yes kana no uhoro wa thirikari ici cia matura ndigwiciria ni twamenyete muno murigo uria tugakua muico-ini twi Wanjiku tondu no muhaka thirikari ikorwo ikiriha mishara county government na national government ndigwiciria no tuthie thutha tondu thirikari kihumo kia mbeca ciayo ni Wanjiku hatiri kundu kungi riu hau agiukira rire ke tukirikioro na hotondu riri kana tuhahutie na hotondu thiini wa mbeca nyingi haha turona irathie thiini wa mathiri no horo wigie mbeca icio cia kuriha mishara thiini wa bururi wa Kenya na tari ungithikiriria o hindi wiguaga thiini wa county mbeca iria iratuarwo kaigua nginya makiria ma nuthu ya mbeca icio irathie kuriha mathiri ni twagirwo nginya handu ringi ta bururi twiyurie kana ni turi na mbeca nyingi turahuthira na mishara iria itaratuhe maciaro kana umithio munene tondu guku turaria mishara no gutu guko tukiona ritani nene nie ngirora horo ucio ingienda kurora ta nie ndi mundu kiumbe nie ta ndi Rachel nie ndi ta mundu ndoraga maoni uria nyamionere yakwa ya mbeca koguo ngahota kurora mahuthiro makwa magakorwo makiigananiria maybe uria twagiririo no wika ni gu challenge thirikari itu egerie guikara within its means uguo ni kuga mbeca iria irahota kurogota ihote guikara within na mahuthiro macio magakorwo me hau gatagati-ini no uria tucokete tukona ni ati ona twina thirikari ino irageria gwika project nene iria ciagirwo ni kuguna bururi witu ringi mahinda maria magoka thutha-ini ni kwina a lot of wastage koguo ni yagirirwo ni kurora wastage iyo kuri irathie nigetha egerie kuhinga mahoro macio ma wastage nigetha ona Wanjiku agikua murigo uyu munene wa magoti akona mbeca ciake ni ciahuthirwo na njira njega thank you muno makiria macio ni mamwe maria no twikiria hanini tuko tugicokereria na tumureke horo wigie ona mbeca ici iragikombo nyingi muno o tuguo iga ona cia kombo ringi tugakigua mweno uria thi no tukigua mweno ni irakiyo na njira nene muno makiria na ringi undu cio mukenya nake agakorwo akiri na kahau kanini ni turona ta iragioka nigetha igithie mihuko-ini andu matiganite tugo tukiaria horo wigie betting turakigua andu aria magethaga utonga wa na ihenya na matire na munyaka no mbere nene twambe tuikirie ni tugukorwo tugigicokereria kiurio giothe gikorwo kiri nakio kigemaini maundu maya mothe megie magoti thari tukwaragia horo wigie magoti areke twitikire kwarania Facebook Kameme TV Kenya na gicokereria no ndress iri igire ithatu thutha ucio tukorwo tugigithie na mbere na ndereti itiganite ndugathie kuraihu Kameme TV muthegi wa ruriri iguru ria maundu mothe we Ngai owe mwihoko na uteithio witu nitunyitanire igogona-ini ria mahoya prayer kesha second edition
rĩrĩa ũrareherwo nĩ Kameme TV Kĩgoco Live Band kanitha-inĩ wa Soul Harvesters Church Dandora ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop Jackson Karaja. Nĩ wa gatano mweri 11 June, rwĩmbo rũgatongorio nĩ Martin Janet and the band. Na igongona rĩgũkinyire ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra Kĩgoco Live thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 cia ũtukũ. Igongona rĩrĩ rĩrũgamĩrĩirwo nĩ Maono Lands Limited. Nĩ kesha ya mahoya kanitha-inĩ wa Soul Harvesters Church Dandora ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop Jackson Karaja. Thaburi 18 mũhari wa 32. Ngai ũcio nĩwe ũheaga hinya na agatũma njage gũtũngana na ũgwati njĩra-inĩ ciakwa. Ũrĩa Ngai tũtũirio nĩ mahoya. Nĩndamugeithia njĩtagwo Esther Wagura, CEO wa Resedi Homes. Ta imagine atĩ rĩu no wĩgwatĩre nyũmba cia 2 bedroom gũkũ Kabati town ndagĩka 10 tu kuma Thika town na milioni 2,550,000. Ndihĩtĩtie ngiuga nyũmba ya 2 bedroom nĩ 2.55 million. Deposit ũkarĩha 500,000, balance ũkarĩha na mĩeri 12. Nyũmba ici ci kũndũ gũkũru mũno na gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Estate ĩno ĩhutĩtie rami, thitima, maĩ, mathukuru ona thibitarĩ ciekuo. Nĩ ũndũ wa affordability ya nyũmba ici no wĩgũrĩre, ũgũrĩre mũciari waku kana mwana waku mweherere mathĩna ma rent. Ũngĩenda ku book site visit, hũra thimũ ĩno 0728 444 222 kana 0700 444422. Ofisi citũ ciĩ West Park Suite, Parklands. Resedi Homes, quality affordable homes. Karibu muno mwiroreri witũ wa Kameme TV. Gũkũ nĩkuo gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Kĩbindi nĩ kĩrĩa wendete mũno mũthenya wa Juma gĩtagwo cia reggae. MC Ghetto China bad like 90s dancehall. Alafu ndikoragwo ndĩ nyiki tukoragwo twĩ mtumbexi. Ghetto China ZJ Pasweri. Yeah, ulimano like King Selassie ija. Amarito mako itagwo ZJ Pasweri. No atumenya ũrĩa twĩkaga mũthenya wa Saturday. Twĩna mũthuri Kĩobi. Juma kumaga loginya atamo wajane Kameme TV mudegi waro ni kama staka gakurumia left side the heavy man. Their times are getting clearer. Thangi muno makĩria nĩ twacokereria tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka ciĩgiĩ budget ya bũrũri na ĩrĩa gũkorwo gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ gatagatĩ-inĩ ga thaa 8:30 nginya thaa 9. Nĩrĩo minister wa kĩgĩna Kuretania gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri gũkorwo agĩkĩheana mũtaratara wa ũrĩa bũrũri ũkorwo ũgĩetha ciringi trilioni 3.66 mbeca iria gatagatĩ kana ta nuthu yacio igũkorwo ikiuma mũhuko-inĩ waku wĩ mwĩroreri wa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩamba gũthiĩ thĩinĩ wa kaunti itiganĩte tũkorwo tũkĩania na andĩki aitũ ta ũguo ũkuona nĩ tumecemba mũno makĩria kũrĩa mwena wa Nyandarua
nä tå gå korwo tå kä nyitanä na mwandäki witå mwena å cio kå rä a mwena wa Naikuru nä tå gå korwo tå kä hiå ka kuo na nä getha tå korwo tå kä nyitanä na Ng'ombe naguo kå rä a mwena wa Murang'a nä getha tå korwo tå gä kä menya nä marä kå maya mathiä te na mbere na gå gä tå harä rä ria Nyandarua nä Francis wa wä ra kå rä a Naikuru nä wa Ng'ombe wa Maina naguo kå rä a mwena wa Murang'a nä wa Mbui wa Mwangi na tukwambĩrĩria na Wambui na nigetha tukorwo tugĩkĩmenya nĩ marĩkũ agĩtũharĩrĩirie kwa ihinda rĩrĩ na ũrĩa aikaria kũrĩa Murang'a kana ona onjorithia marathiĩ na mbere na kwaria igũrũ rĩgiĩ budget ĩno nĩ ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩrekererio mathaa-inĩ ma thaa 8-inĩ. Wambui ngũnengereria mwaro nigetha wambĩrĩrie ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa aikaria mwena ũcio maroiga onjoria o ũndũ ũmwe na andũ matiganĩte. Ngatho cia mwanya nĩ ndĩramũkwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma itũra rĩa Keno gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na ta ũguo waiga mũthenya wa ũmũthĩ tũramũrĩka kambuni kana maũndũ mamwe marĩa magũkorwo makĩhutio nĩ budget ya bũrũri na tũkĩte gũkũ Keno nĩ tondũ kũrĩ na kĩganda gĩthondekaga irio cia ng'ombe, irio cia ngũkũ, irio cia ngũrwe na maũndũ ta macio na kĩganda gĩkĩ na ti kĩganda gĩkũrũ nĩ kĩganda gĩkoretwo gĩ haha gwa kahinda ka mĩaka ta ĩrĩ kana mĩaka ĩtatũ na thutha wa kuongerera nĩ ũkuona hena macini iria irakorwo igĩgĩthĩa irio icio na nĩgetha igagĩkorwo cigĩkinyĩra arĩmi. Nĩ tũkoretwo tũgĩigua mateta ma arĩmi na makĩria a mahiũ na ngũkũ arĩa makoretwo makiuga no mende mũno gũkorwo makĩenderio irio ciĩna bei njega, bei ya thĩ, no thirikari no nginya ĩkĩrĩre ũhoro ũcio thĩinĩ wa budget. Ndenda tũnyitanĩre na mũthuri ũrĩ haha ũgwĩtwo Alfred Ng'ang'a. Alfred Ng'ang'a nĩwe director wa kĩganda gĩkĩ na nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria kĩretwo Farmers Fresh, nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria Bwana Ng'ang'a, karibu sana gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Rora ũkũndora haha ũnjĩre atĩrĩrĩ no wambe wĩnjitambulishe na ũnjĩre wĩra ũrĩa mũrutaga kĩganda-inĩ gĩkĩ na mũno makĩria rĩ nĩkĩ na kĩ tũngĩona kuma gũkũ. Thank you mũno Wambui. Marĩtwa makwa nĩ Alfred Ng'ang'a wa Mũcoki na niĩ mũrũgamĩrĩri wa kana director wa kĩganda gĩkĩ gĩtagwo Farmers Fresh Feeds na tũkoretwo tũkĩruta biacara ya gũthondeka irio cia mahiũ kwa ihinda rĩa mĩaka 10 na twakoragwo twĩ Thĩka no mwaka wa 2019 twarehire factory gũkũ na ithuĩ tũthondekaga irio cia mahiũ kuma irio cia ngũkũ cia matumbĩ nĩcio layers mash, growers mash na irio cia broilers, tukathondeka irio cia ng'ombe icio ciĩtagwo ta dairy meal na high dairy meal na tukathondeka ona macumbĩ ma ng'ombe. No tũthondeka irio cia ngũrwe ta irio ciĩtagwo soy winner na pig finishing meal na ona pig starter. Yes. Na tũgĩthiũrũrũkaga Bwana Ng'ang'a ndaigua wanjĩra irio icio mũgĩtũmagĩra kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ raw materials na wanjĩra nĩ iraga mũno no nyende ũgwete imwe cia indo icio na nĩ atĩa thirikari ĩngĩka kahinda-inĩ gaka magũkorwo makĩharĩria budget nĩgetha inyuĩ ta athondeki mũkĩona nake mũrĩmi. Thank you Wambui. Nĩ toguo nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna maingĩ mũno mwena-inĩ ũcio wa raw materials na raw materials nĩ cikoragwo ciĩ input nĩgetha ũhote gũthondeka finished product na nĩ tũkoretwo twĩna wagi wa raw materials na no twende thirikari ĩtũteithie kũrehe thĩ bei ya raw materials na no ĩtũteithie na njĩra nyingĩ. Wa mbere nĩ kweheria magoti thĩinĩ wa raw materials. Nĩ he raw materials cia gũthondeka irio cia mahiũ iria ihũragwo igoti. No twende thirikari ĩgĩthondeka budget ĩconsider kweheria magoti. Namba 2 no twende thirikari ta mbembe cia yellow nĩ ĩtagwo mbembe ya gathĩ kana ĩtĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa bũrũri ĩ duty free. Ũndũ ũcio no ũteithie mũno kũnyihia bei ya raw materials. Tũmahote gũkinya nĩ irio cia mahiũ na bei na mahote kuona faida fidia yao ĩkorwo ĩrĩ nyingĩ. Tarĩu wabara ũrona arĩmi mationaga kĩndũ nĩ ũndũ wa gũkorwo irio cia mahiũ ina goro mũno. Akorwo nĩ ngũkũ cia matumbĩ irio igakorwo cina goro mũno. Akorwo nĩ arĩithia ng'ombe cia iria irio cia igakorwo ina goro mũno makaga gũkorwo magĩteithĩka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũngĩenda thirikari ĩke nĩgetha bei ya raw materials ĩcoke thĩ
no twende thirikari through the Ministry of Agriculture igerie ku revive iganda iria ciakorwo ciĩkuo cia sunflower na cotton tondu ithu tuhuthagira by product cia indo ici maguta ma hihinywo by product icio nicio tuhuthagira na riu ngibara indo nyingi citu ciumaga Tanzania na Uganda na iganda cia irio ni ikurite muno koguo matirakorwo na materials cia ku export raw materials ciumaga nja ya bururi raw materials almost raw materials ciothe iria ihuthikaga thiini wa industry ino itu ciumaga na nja okay na itirauma na nja tondu tingihota gukuria tungibanga wega through the Ministry of Agriculture no tuhote gukuria indo ici guku na tukirieti nafasi nyingi muno cia mawira na tuhote guteithia andu aitu nga handu hau waria uhoro wa gucreate mawira hau niho ndenda ningi tumurike na njira njega ndaingira kiganda giki no gwaku guku murimo kuria tuma ni ndakora kiwanja kinene muno na wanjira giikarite uguo ni tondu gutire na kindu kiu geta raw materials indo cio sunflower cia gukorwo igithondeka na indo ingi ndona murahuthira mbembe na indo ingi nyingi handu hau ri wanjira no hathondeke mawira kaundu kau ga guthondeka mawira niko ndenda tutitiririe muno ni tondu kwina mbeu nyingi muno mbeu njithe matari na mawira na thirikari kuhitukira igoti mangikiguithia mbeu uguo auga ya raw materials anake itu nimekuona mawira niguo Amboina ndagutwara kuria ni wona tura operate below capacity below our installed capacity wafara githigi kiukona githigi muno mo gitiraruta wira na kwina machine ni ndu wake ndu wa kwaga raw materials na turauga raw materials iko no ihote gukorwo ciekuo tiganda gigi no ki operate utuko na muthenya na tari guku tuko twandikite anake hakuhiga na rimwe okay thaisi tura operate 50% of below twandikite andu 50 huko ni kuwa kingi operate at optimum capacity no tuhote kwandika andu igana rimwe na makiria okay na raw materials tungihota guthondeka guku handu ha ku import tondu indo tungihota gwika ati gukuria guku tungikorwo twina policy njaga na Ministry of Agriculture na other stakeholders na no to create opportunities nyingi muno kuri arimi aitu we transporters koguo no twage create mawira maingi muno yes tukirikia ng'ang'ano nyende waririe mwiroreri wa Kameme TV umwire angiuka guku Keno agukore haha we niwe kiganda giki kia Farmers Fresh Feeds afatara irio cia nguku kimwira ni ukumukinyiria na bei njega na kaundu kangi gukorwo kiriganirwo ni gukuiga karahutia budget ino ri twire riu tukiuga uhoro thank you wabere no nyende kwira arimi aitu a mahiu ithu tuthondekaga irio cia mahiu na to guthondeka tu tuthondekaga irio nginyaniru kana na githungu quality products mundu ngenda irio cia nguku cia broilers nguku cia matumbi ng'ombe ona macumbi ma ng'ombe no to contact tukoragwo na namba ya thimu tukoragwo na email na ni tutwaragira arimi up to their doorsteps tudiraga na andu othe arimi na distributors koguo mundu ngenda gutwariria namba ito ya thimu ni ho 0704 744 498 0704 744 na no tuhote gukinyira mwiroreri wa Kameme TV no wakiigua muthuri ucio gwetwo ng'ang'agi gutariria wira uria marutaga na muno makiria gukorwo akiaririria mbeu njithi gukorwo makiona mawira no mawira macio no moneke angikorwo thirikari kuhitukira budget ino ya muthenya wa umuthi ni gukorwo ikiaririria uhoro ucio wigie kunyihanyihia maundu kana indo bei ya indo iria cionekanaga nigetha irio ici cikorwo cigigithondekwo na ungikigua ni ugukigira irio kuma guku Keno ndurabatara gugithie thiko guko haha Keno ugekore kambuni ino ya Farmers Fresh Feeds iretwo Triple F ni gukora bwana ng'ang'ana ni gukorwo agikwenderia irio icio handu-ini hamuhuri bica witu Alfred Maina wakiigua kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi Thangi muno makiria Wambui ni twaigua uria maundu makihana ku mwena wa Murang'a na twakigua makaya ma aikari na muno makiria onjoriria mwena ucio na kiria marateta nikio ni kindu gigwitwo igoti na tugukorwo tugithii na mbere na guthatirithia ciigie igoti riu tuthie kuria Naikuru na kwa Ng'ombe wa Maina akorwo agitumenyithia ni atio Naikuru maundu maikarite atia ngunegererie mwaro wa Ng'ombe tumo nawe na wagitwira he maundu ragituhaririria reke njuke kuri we imwe kwa imwe riu niwe wina mwaro
ngatho cia mwanya Maina Kihumo no turia tugukigite kariko hau gabere ni ati ni tuko tugicokereria thiini wa county ya Naikuru makire muno tukimurika na tukeranirie na aene iganda thiini wa county ino niku kumenyithitie ino ni county iri ngumu muno gwakinya na iganda na ihinda-ini ri turi mwena wa industry iria thiini wa kiganda kia uthondeki wa mahiga na ni kujitikira njira ni hinya tuko tukiintana na rugamirikana na murugamiri wa kiganda giki akorwo gitumenyithia makire muno ciigi mainia na magoti na horo wigi biashara kwa tugithie na mbere na njira iriku na njira ni hinya yukwire tu ukejie tu na ritwa rekuno kimenyithie kwa ihinda ria mwaka mugima uria wakirikia kuhituka wa thirikari wa maundu mega mainia na kigena kia thirikari inyuĩ ta onjoria na makĩria mũno ta ene iganda thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru gwakinya nĩ magoti makoretwo makĩmũtwarithia na njĩra ĩrĩkũ nĩkũ gũkoretwo kũritũhĩte na nĩkũ gũkoretwo kũhũthĩte gwakinya nĩ magoti ũkĩnjĩria na okay hamarĩtwa makwa njĩtagwo Robert Gacina wa Kĩhara na gũkũ mũrĩ na Naikuru kambuni ĩtagwo Reliable Concrete Works Limited tũndiraga na waki na gũthondeka indo cia gwaka rĩu ũrĩa ingiuga na njĩra nguhĩ ni magoti maya meho thaa ici nĩ matũhinyĩrĩirie mũno ithuĩ ta onjoria andũ a manufacturing rĩu ũngĩũka hena igoti rĩtagwo corporate tax ĩroka ĩgatũrenga 30% ona 30% he profit yaku rĩ ũtigĩtwo na kĩndũ kĩnini mũno o hau rĩ nĩ ũka ũkore rĩngĩ kwĩna local levies iria tũrarĩha ũgakora nginya branding ũgĩthiĩ gũthondeka gakari gaku ũgĩthiĩ inspection no nginya ũrĩrĩha ũgacoka ũgakora nginya business license cithiĩte igũrũ na maũndũ maya mothe mokĩte nĩ ũndũ wa covid ino tũrarĩ nayo ũgakora impact iyo nĩ ũkĩte nginya ithuĩ gatũhinyĩrĩria mũno ta onjoria ũgakora ta rĩu rĩngĩ indo iria tũra importaga kuma nja nĩ cithiĩte maturagora ciringi 400 ingĩkwĩra ũhoro wa ma thaci tũragũra 500 ma kĩndũ rĩu na gũtuĩka tũkĩhota kũ remain relevant kana tũkorwo tũkĩruta wĩra witũ rĩ nĩ tũhinyĩrĩkĩte mũno rĩu ũrĩa tũngĩũria rĩ hena kĩndũ ta thitima thaa ici no tũrie thirikari 2018 nĩ matũhete 30% rebate atĩ no claim rebate ya 30% thutha wa mwaka nĩ mokire 2019 makĩreview na makĩmĩeheria rĩu tũkona ithuĩ onjoria rĩ nĩ tũrahinyĩrĩrĩka mũno no tũmorie kana no matũhe kawaiva kanini at least ka grace period nigetha twakĩhota kũhuhia ũngĩrora taru industry ino itũ rĩ nĩ hotete kũnyitĩrĩra andũ aingĩ mũno ũngĩrona taru no wĩkie maitho gũkũ ũguo nĩ ũkuona twandĩkĩte andũ makĩria ya 70 rĩu ta imagine tũngĩkĩhinga rĩ onjoria andũ othe nĩ matiagĩcoka mũciĩ makũrĩa kĩ tũkona thĩna rĩu no njũrie thirikari ĩtũrore mũno na meka ũguo rĩ tũkũmacokeria ngatho nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe hau gabere kana mathaa-inĩ mokĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa maũndũ magĩthiĩte na mbere thĩinĩ wa kambuni ĩno mwĩroreri wa Kameme TV na mũndũ ũgwĩtwo Maina Kihumo nĩ waiguĩra ũcio no mũtu wa onjoria thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru kana ene kĩganda thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru makĩria mũno magĩtetia maũndũ megemainie na magoti marĩa makoretwo magoti kuma kũrĩ thirikari ũrĩa mathiĩte na mbere na kũritũhia hihi mĩrutĩre wa wĩra ũcio nĩ mũtũrĩ na mũtũko tũgĩcokeria o haha tũkorwo tũkĩmenya makĩria mũno hihi gwakinya nĩ mĩrutĩre ya wĩra maũndũ makoretwo mahana atĩa no ihinda-inĩ rĩrĩ kengoro ngĩcokia mwena ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kihumo rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina mwaro nĩ waku thengi mũno makĩria wa ng'ombe nĩ ngũkorwo ngĩcokereria kũrĩ we toguo wakorwo ũgĩkĩaria na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maingĩ megiĩ mateta ma onjoria na andũ a makĩria na iganda no kwa ihinda rĩtwambe tũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Nyandarua Francis Wawira nake akorwo agĩtũmenyithia harĩa akĩrũgamĩte na mateta ma aikari mwena ũcio rĩ na onjorithia nĩ marĩkũ Francis Wawira ngũnengererie mwaro thengio makiria Kihumo toguo agĩkiuga nĩ thengio makiria nĩ ndĩragĩkwamũkĩra wega kuma gũkũ mwena wa miri tririoni 3.6 ũndũ ũrĩa ũkenerirwo na njĩra nene na thĩinĩ wa kĩgĩna kĩu nĩ gũkorwo na kĩgĩna kĩrĩa gĩgũkorwo gĩgĩthukĩrwo arĩmi a kaunti ciothe na hihi thĩinĩ wa ũrĩmi ũcio nĩ gũkoragwo na ũrĩmi wa iria hihi arĩmi a iria gũkũ rĩ maroiga atĩa na maratanya atĩa hihi no ũkorwo ũgĩkuhĩrĩria haha no ũkorwo ũkĩrora harĩa hihi ũkorwo ũgĩtũtarĩria inyuĩ mwĩta arĩmi a iria nĩ mũkoretwo mũkĩruta kana iria rĩkoretwo na product ingĩ nyingĩ itiganĩte hihi mũrarongoreria na njĩra ĩrĩkũ na mũratanya atĩa tũrahare ha marĩtwa makwa nĩ James Karanja wa Macharia kuma Nyandarua County Leopold Ward ndĩ mũrĩmi wa iria wa mbere nĩ tũreciria budget ya bũrũri ĩgĩthomwo nĩ gũconsider ithuĩ arĩmi a iria gĩtũmi nĩ tondũ nĩ tũkoretwo tuga nĩ tondũ nĩ tũrahũthĩra mbeca nyingĩ mũno gũthondeka kilo ĩmwe ya iria no mahinda marĩa tũrathi kwendia iria tũgakora rĩtirauma mbeca cingĩhota gũtũnyitĩrĩra ũguo nĩ tũreciria budget ya bũrũri ĩgĩthomwo nĩ tũgũkorwo tũkĩrorerwo okorwo nĩ ta product cia kũhe ng'ombe nĩgetha cirute iria wega tũkorwo tũgĩpungucĩrwo product na iria rĩkĩrĩrwo mbeca njega na nĩgetha tũtuĩke a kuona atĩ
irio cia ng'ombe nĩ tũraciona. Na hihi iria rĩanyu kwa ihinda rĩrĩ mũragũrĩrwo na thogora ũrĩkũ na mũngĩendekithia atĩ thĩinĩ wa budget ĩno yũkĩte gũtemanio mathaa-inĩ mokĩte? Iria kwa ihinda rĩrĩ tondũ tuge ona kambuni iria citũgũragĩra no tuge no broker rĩ, iria kwa ihinda rĩrĩ maratũgũrĩra na ciringi 34-35, no korwo iria no riume ciringi 40, mũrĩmi no ahote gũkorwo agĩteithĩka tondũ nĩ rĩgũkorwo weka cost ya kũgũra irio na kĩrĩ nĩ ũkuona nĩ ũratigĩrwo kĩndũ. Nacio indo ici tũheaga rĩ, ndikana nĩ taxi cihũragwo taxi ĩ igũrũ mũno, ũgakorera irio ta Dairy Meal ĩna goro mũno yauma 2,000 na mbia, no korwo irio no tũhote kũpungucĩrwo nĩgetha okorwo nĩ ta nyamũ ĩno mahũraga taxi rĩ, mapunguce mwena-inĩ wa irio cikaingĩra bũrũri na raithi, akorwo iria ciĩ gũkũ cikauma na raithi, ũguo cingiuma raithi rĩ, no tũhote gũteithĩka na no tũhote kũrĩithia ng'ombe wega. Thengio makĩria Maina Kĩhumo, o toguo agĩkorwo kĩthio nĩ tũgũkoretwo twakiaria na arĩmi a waru a gũkũ kaunti ya Nyandarua kũrĩa waru mũingĩ ũkoragwo ũgĩkiuma, makiuga atĩ nĩ marenda thirikari ĩkorwo ĩgĩkĩrĩra kĩgĩna kĩingĩ kuona ndawa iria makoragwo makĩhũthĩra nĩgetha kũhũra waru ciao nginyagia gũkinyagia thoko yao itikoretwo kana thogora wa waru wao ndũkoretwo ũkĩgũrwo ũrĩa mangĩenda, ũndũ ũrĩa ũkĩra kana maũndũ mao nĩ magũkorwo magĩikara wega na kũhũra njeki ũrĩmi wao. Na nĩ ũndũ wa mathaa nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra icio ingĩ na kana tũthiĩte kaunti-inĩ iria ingĩ, reke njokie mwaro kũrĩ we Maina wa wĩra. Yo mũno makĩria Francis wa wĩra wĩkũ mwena wa Nyandarua. Thengio nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkenyitanĩra nawe na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmenya maũndũ maingĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria igũrũ rĩgiĩ rĩrĩa andũ marathiĩ na mbere na gũgĩeterera na hiki budget. Reke tũthiĩ na mbere na kwaria na Rachel Njuguna na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩinĩkĩrĩria no ngwamba gũkũnekanya no waigua ũrĩa andũ maroiga iganda maroiga igoti rĩrĩ nĩ inene mũno makĩria nĩ tũnyihanyihirio nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩandĩka andũ aingĩ na niĩ okay ndikuga ũndũ ũcio ndũkũhanĩka no kũringana na mbeca iria ndekana nĩo marabatara kũrĩha igoti rĩrĩ hena nganja no waigua kũrĩa Nyandarua maroria atĩrĩrĩ ĩkaĩ irio ici cigĩkagĩrwo igoti inene atĩa ũũ atĩ nginya iria ritũ ona twendetie tũtingĩhota kũgũra irio na tuone kĩndũ tũratigĩrio. Nĩ thengio na nĩ ndathikĩrĩria andũ acio atatũ kuma Mũrang'a na Nyandarua na Naikuru na ndona mawoni ma ũcio wĩna kĩganda Mũrang'a na mwendia mũrĩmi wa iria Nyandarua nĩ ta mahuanaine. Ũrĩa maraiga nĩ atĩrĩrĩ nĩgetha mathondeke irio ici matwarĩre mũndũ ũroka kũgũra nĩ ũndũ akahe ngũkũ ciake kana ng'ombe nĩ arakorwo cost ya gũproduce irio icio ĩ igũrũ mũno na makarora makona input nicio cirakorwo ciĩna igoti inene mũno na nĩ tũĩta mwaka mũthiru kana mĩaka ĩrĩ mĩthiru nĩ gũkoretwo na debate iyo mũno andũ aya mathondekaga irio cia ngũkũ makaiga mehererio magoti maya nĩgetha mahote gũproduce irio cikũhota kũgũrwo nĩ mũkulima na no support ũhoro ũcio. Ningĩ ũngĩrora mwena wa ũcio wa Nyandarua nake noguo araiga ũhoro wa irio a lot of kĩrĩa taxes hena input VAT na nĩ VAT mũno VAT kana customs tukirehe raw material no mũndũ wa Mũrang'a nĩ arehe products cia cotton kana kĩndũ kĩngĩ iria mabũrũri ta matũrigaine ma Tanzania mahotaga gũkorwo magĩproduce koguo thirikari itũ no ĩhote kũrora mwena ũcio tũkorwo tũkĩproduce cotton kwa wĩingĩ by product ici cikahota kũhũthĩka gũthondeka irio cia ng'ombe kana irio cia ngũkũ nona haha magoti maya nĩ mehera. Ningĩ ũkĩrora mũndũ ũyũ wa cent nĩ ũndũ wa covid na ereherio after mwaka ũmwe ngona kahinda kau kararĩ kanini mũno tondũ bado makambuni mara operate tulio in the pandemic koguo ino 25% tokorwo nĩ ngĩatikirio ikorwo kuo mwaka ũyũ turore nĩ atia nĩ agweta ũndũ ũngĩ mwega mũno electricity rebate aiga 30% nĩma andũ arĩa mena iganda mwaka wa 2018 na 2019 nĩ mahotaga gũclaim 30% electricity rebate nayo nĩ ĩreheririo uguo nĩ kuga matiko na marahũthĩra thitima nyingĩ koguo makĩrĩmaga thogora wa thitima ĩrĩa mararĩha na another 30% nayo nĩ yateithagia andũ iganda mũno koguo kau nĩ kaũndũ maybe Ukuru Yatani agĩrĩirwo nĩ kũrora tũgĩthiĩ na mbere. Haya nĩ twĩnĩkĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ betting nĩ ciĩna igoti na kwĩna igoti rĩngĩ ningĩ rĩa kũiywo rĩgĩkĩrwo ningĩ tũraigua kwahota gũkorwo ningĩ kũrĩ ona igoti rĩngĩ rĩgũkorwo rĩgĩkĩrwo hau no harathiĩ atĩ betting Maina nĩ koragwo very emotive onayo na nĩ tuonete bũrũri witũ andũ nĩ marenda kũbeti mũno ndioka nĩ ũndũ ũkĩragwo nĩ mbeca cia narua na betting nĩ ĩkoragwo na magoti maingĩ korwo ĩgathĩkĩtwo no finance bill ya mwaka ũyũ ĩraiga atĩrĩrĩ nĩ kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 20% he beti ĩrĩa mũndũ aiga
ruga ya mtaani njigua makiuga kuigirira oko waigirira beti ya ciringi 100 gicunje kia 20 hari 100 icio ciringi 20 ciguthie gwikeari haha tutiratara kana ni winite ka andu winite ici ne mbeca ira cirithiaga kwi betting company na nitukuririkana mwaka wa 2019 ni kwari na thina muno tondu betting companies na megane marataxwo muno na imwe cikihingwo na tukiona igoti riu mwaka muthiru ikieherio na riu mwaka uyu ni turona thirikari ni renda kurirehe riu tutiwe mwerekero ria thirikari irenda ni undu wa betting no for sure ni tuwe betting ni kuhota kurehera thirikari maybe igoti riri kana mbeca ici irakienda koguo riri riroka rirerekerio riu mwena wa kambuni ti horo mwena wa Wanjiku rirerekerio kambuni tondu he Wanjiku already awin kindu ni gikoragwo na igoti ria o gicunje kiu kia 20 hari 100 koguo riu ni muno mwena wa kambuni haya reke tuinikiririe ni tondu wa mahindo horo igi income tax ndrona ni kumwe gwa kuria kuratanywo gukorwo gukirehera thirikari ciringi bilioni 834 gaturumo 5 na ijwe mwena ucio niguo koragwo withiini waguo muno makiria ndeto kugo horo igi income tax tukeri horo igi arutwira na onjorithia niki tugukorwo tukeri horo wake uria turona ni atiriri wa mbere watho uria tuhuthagira nduracenjio muno ngirora nginya tax rate itiracenjio na ningi ukirora andu aya mandikitwo kana aruti a wira igoti riria marutaga tax bands itinacenjio koguo ni kuga thirikari ikorora muno mwena wa makambuni ukirora ningi mwena wa makambuni thirikari ndirenda gucenjia tax rate tondu 30% nironekana iguru antegwa mundu anaikuru akiuga iguru no uria ndirona bilioni thirikari irenda gwika ni kuhinga mahoro maria magiragia ehote korogota igoti riria riagirire na no njarirerie maundu meri hau undu wa mbere ni turaikara in a global village ni turona andu kana multinationals cigioka guku Kenya cikahura biashara na magacoka magathie no watho witu uria ukoragwo wandikitwo ni ati ugioka guku wikare kahinda ka mieri 6 he mwaka na ureke gukiria mieri 6 ndubatie ku register kambuni na ndubatie kuriha magoti no watho witu ndutwiraga atiriri igioka mieri 2 njoke wiki 2 njoke mweri ungi umwe ndukoragwo twirite atiriri ingitinania thiko icio ndirenda gukorwo ndi guku gugathia atia riu makambuni maingi uria mekaga mokaga mieri 2 mundu agacoka maoka mweri umwe uguo niho twitaga artificial avoidance of permanent establishment riu watho urenda kuhinga mahoro macio ati ona woka thiko icio wacigayania uguo as long as no wahingia mieri 6 Kenya ni ubatie ku establish kambuni guku no rihe magoti maria mege na igoti riu undu ungi ni turona he kindu kiretwo country by country reporting na tungirora o toria ndaiga ru turaikara in a global village uguo ni kuga makambuni maingi ni mahota kuhura biashara Kenya na nja ya Kenya na ingenda kuhuthira muhiano ni turona he mafengi mauko ma Kenya headquartered guku no ni mathiete maburi ma nja ta Rwanda, South Sudan nako na makafo makambuni ku na mena mafengi ku na ni maronjorithia ku no uria commissioner wake arenda kurora ni kuga atire akarora akaiga atiriri kambuni ino headquartered Kenya ni irariha igoti riria ifati nayo yetagwo fair share of tax tondu turona makambuni maingi ma multinationals ni mageragia ku evade kuriha tax kuria mari magathie ringi toko Rwanda kana ringi South Sudan okoro corporate tax rate ethi magathie kuriha ku riu uria bilioni irenda kuga ni atiriri okoro ni taka kambuni teyo headquartered Kenya o mwaka ni maribataraga ku file return na KRA makonia commissioner wa income tax ndihite magoti maya Kenya ngariha magoti maya mage Tanzania na ngandika aruti a wira aya guku na ngandika Tanzania uguo negetha commissioner wa KRA akarora igoti riri urariha Kenya kweri ni urariha igoti riria ubatie kuriha thengio muno makiria na hena rigi igoti no egatuko turikihuruhutia kwina igoti rigi kuratuika no riko introduce rigi riri andu amaruta digital tax andu riri mararuta wira nginya nenda-ini na ki no wao rigi andu makona ta thirikari na iragiuka muno
hau ona ni ndikuga nĩ gũka mũno tondũ oria ndaiga twĩ in a global village na andũ aingĩ kana mabiacara maingĩ rĩu marahũrĩrwo mĩtambo-inĩ na nĩ tũrona andũ aingĩ kinya matarĩ me outside Kenya tarĩu no ũhote gwĩtia kĩndũ kuma America na kũ kana ona maũtungata maingĩ ũkahota gũthoma ibuku online na mũndũ ũcio wa America ũramũrĩha mbeca no ndararĩha igoti gũkũ Kenya ũrĩa rĩu Kenya ĩrenda gwĩka na to Kenya ĩika mabũrũri maingĩ marenda gũthiĩ taxing the digital economy tondũ ũcio nĩguo mũra thĩ no tũratũra rĩu na kahinda ge guka kuguo ra thirikari itu irenda gwika ni kugathika magoti and in fact ne tokona na igoti ria 1.5% ria any services iria shira kana motungata maria maraheanwo over the internet kuguo kau ni kaundu ndireciria ni gaguthie na mbere to ni undu wa thirikari ihote kugania igoti riri tondu riu ni turaima uhoro wa traditional guthii gucaria mundu haria ena post office box kana haria ena kabiashara andu moreire nenda-ini koguo nuku ana KRA igikara haria guthii gucaragia mundu haria ari na kawabici mahota kwaga kurogota igoti riria marenda koguo riu guku nikuo riu mbeca irorete in future irorete guku oroigie nginya uhore-ini wa biashara exactly Thegio nĩ tondũ ndigũkũiga mũno makĩria nĩ ngũkorwo ngĩkũnengereria kanya nĩgetha ũtũhe kiugo kĩa rĩngĩ ũgĩtwĩre ũgĩkĩre mũkenya hinya thaa ici rĩu andũ aingĩ rĩu magũrũ na matirĩ na ngirithi tondũ nĩ maraigua rĩu ũrĩa maũndũ magũgĩikara no rĩngĩ niĩ ndiũĩ woni wakwa nĩ atĩ rĩmwe ona thirikari ĩkĩruta magoti maya ndiũĩ kana nĩ gũkorwo na mĩtaratara mĩkinyanĩru tondũ no kuona ta okorwo nĩ competition itũ na mabũrũri marĩa tũriganĩtie wakora kĩndũ gũkĩna goro no twakĩrehe kuma nja wa bũrũri nĩgĩgũka gũkona bei ya raithi no kuona rĩngĩ ta njĩra ĩyo tũgũkorwo rĩngĩ tũkĩnina mũkenya na njĩra ya kũmũhe magoti manene na maritũ gũkĩra mĩgĩko ĩrĩa tũraigĩra andũ arĩa angĩ mũno makĩria thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa East Africa. Niĩ ũrĩa ingĩenda kuga maũndũ merĩ maybe he thirikari ũrĩa ngugĩte egeria kũhinga mahoro ma wastage na ĩhote kũhinga maũndũ macio ma kũrehe illicit products tondu na maita maingĩ wahota kwenderio kindu raithi na tokorwo ringi ana ti genuine koguo ihote gwikira mikakati kana mitaratara ĩrĩa ĩkũhota kũhinga kũndũ kũu na ũndũ wa kerĩ ihote kũgitĩra local industries tumenye local industries nicio tuthiaga o hingo tukameti igoti tugeterera marihe mandĩkie andũ na andũ acio no macokaga kũriha igoti koguo thirikari ena jukumu nene muno kũrehe kindu kĩrĩa twĩtaga waragania thĩinĩ wa biashara nigetha na mũndũ ũcio ũrarehe kindu kuma na kũu nja gĩgakorwo gĩtiroka gũcompete na gĩkũ gĩa gũkũ Kenya he mũndũ kĩũmbe nĩ ũrĩa ingiuga kana makambuni kĩũmbe tondũ nĩ gĩkoretwo thĩinĩ wa consultancy kahinda kanene nĩ wega mũndũ gũkoragwo akĩrora magoti marĩa agĩrĩirwo nĩ kũrĩha na akariha on time tondu cost of kindu kira tuga cost of non compliance na nĩ njugire hau mbere tũrĩha magoti na self assessment we nĩ ũgwĩtwara KRA no ũrĩhe koguo ũngĩrega kũrĩha hĩndĩ ĩrĩa wagĩrĩirwo kũrĩha na no waigua mbeca iria KRA iretio koguo moka gwaku gwĩka audit nĩ gũkorwo na mathĩna maingĩ mũno koguo na kaba ũrĩhe igoti rĩrĩa wagĩrĩirwo nĩgetha ũkorwo na kahinda kega ga kũhũra biacara thegio na hena ũndũ ũngĩ tuma twarĩrĩrie tũhutie ũhoro wĩgiĩ thirikari gũkorwo mbeca ici tũiga yaga gũkorwo ĩkĩhota kũngania ciothe hena mbeca iria igĩte keheri-inĩ iria ĩgũkorwo ĩgĩkomba bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri advantage na ũgwati wa thirikari gũkomba bũrũri-inĩ thengia ya nja wa bũrũri nĩ ũrĩkũ? Nĩ hakoragwo na disadvantage in fact gũkomba thĩinĩ gũkũ bũrũri-inĩ handũ ha gũthiĩ na nja tondũ ũmenye marathiĩ gũcompete na Wanjikũ ũrĩa ũrathiĩ harĩa bengi ĩrĩa hakuhĩ nake nĩgetha ahote kũheo karũni kau rĩu thirikari yoka na ĩna hinya gũkĩra Wanjikũ ĩgoka ĩgĩkue mbia ciothe ũguo nĩ kuga nginya ona Wanjikũ wa mbere ndakuona rũni rũu na okorwo nĩ akũruona rwĩna interest igũrũ mũno tondũ rĩu nĩ ũramenya mũndũ ũrĩa wa bengi ona kaba kombere thirikari tondu thirikari ena security Wanjikũ akumuona very risky no aremwo nĩ kũrĩha na aremwo nĩ kũrĩha koguo tũtiga kũmatetia magĩthiĩ na kũrĩa MF rĩu hau hakwendwo a very good balance athiĩ na kũrĩa nja thirikari yathiĩ gũkomba na kũrĩa nja he interest ĩrĩa ĩkũrĩha na maũndũ maingĩ ĩkagĩrwo conditions imwe nditũ mũno koguo I think minister wa kĩgĩna ena kahinda karitũ mũno ageria kũiganania maũndũ maya merĩ gũkomba gũkũ bũrũri-inĩ na disadvantage iria ciĩnaguo na gũkomba nja ageria kũiganania thengio mũno makĩria mũndũ agĩkuona gũkana wonekaga kuona nĩgetha tũkorwo tũkĩwĩta mũthenya
niä tå koragwo kambuni ĩtagwo Ernst & Young nä njũkire hindi hau kĩambĩrĩria na tå koragwo Upper Hill na nä tå koragwo mĩtambo-inĩ ĩno ya nenda ũngĩcaria Ernst & Young nĩ ũkuona maũndũ maitũ kũrĩa makoragwo na twĩ available gũteithia andũ marĩhe magoti ithuĩ nĩ gũteithĩrĩria andũ marĩhe magoti thengiũ mũno makĩria nĩ twakena nĩ tondũ wa mahinda macio twakorwo twĩ nawe twagĩthoma merĩ matatũ megiĩ magoti na no tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩgĩtaũkwo mũno no tũrĩgwĩtaga maũndũ maingĩ maita maingĩ thengiũ mũno makĩria tuma na Rachel Njũgũna kana Rachel wa Njũgũna na nĩ wakorwo agĩtũteithĩrĩria maũndũ-inĩ megiĩ magoti marĩa turatanya nĩ magũkorwo magĩkĩgathĩkwo na mũrigo ũrĩa mũkenya agũkorwo rĩngĩ agĩgĩkua nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ iganda nĩ tondũ nacio nĩ sector ĩngĩ andũ mathiĩte na mbere na gũteta mũno makĩria makiuga rĩngĩ makambuni mao mahota gũkorwo magĩkĩhingwo wona magoti magĩthiĩ na mbere na gũkĩingĩha kana gũkĩongerereka mawĩra-inĩ marĩa marakĩruta tũkũmũrĩka ciĩgiĩ maguta tũkũmũrĩka ciĩgiĩ iganda itiganĩte ta mateta macio twakorwo tũkĩigua Naikuru na Mũrang'a ũguo ndũgetĩkĩre gũkorwo ũgĩthiĩ kũraihu na tũkwamba kũrora rĩngĩ igũrũ rĩgiĩ budget ũrĩa kĩhana na mahũthĩro maya ũrĩa magũkorwo magĩkĩhũthĩka koguo tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka igoti rĩrĩa rĩgũkorwo rĩkĩrĩ kuo thĩinĩ wa budget ya 3.66 trillion. Nige 1.8 trillion imwe gaturumo inyanya ici kuheo thirikari kuria nacio bilioni 37 igũkorwo ikinengerwo bunge nĩ tondũ wa mĩhang'o yayo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtwarithia na mbere haniho Zaki akugaga rĩngĩ mahota gũkorwo makĩongerera kĩgĩna gĩkĩ bilioni 17 ikũgaĩrwo rũhonge rwa magoti makoretwo magĩkiuga nĩ makoretwo makĩheo kĩgĩna kĩnini mwaka ũyũ magaĩrwo bilioni 17 okay budget-inĩ ĩno ningĩ tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka ciĩgiĩ rũhonge rwa gĩthomo rũgũkorwo rũkĩgaĩrwo kuma bilioni 497 gaturumo 7 rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ naruo rũkorwo rũkĩheo kuma bilioni 111 gaturumo 7 rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwĩna bata mũno makĩria nĩ tondũ nĩrĩo tũgũkorwo andũ magĩkĩheo njanjo okay bilioni 135
Thank you muno makiria turathie na mbere na kumurika maundu kana sector itiganite na iri ikoretwo kana iri gukorwo ikihutio na njira nene ni budget iri gukorwo igithomo mathaa ma hwaini